Thabarĩ ya mathaa merĩ kuma Kisii nginya gĩcagi-inĩ kĩa Endereti iturainĩ rĩa Kenyenya Bomachoge Burabu kauntĩ-inĩ ya Kisii turakinya mũciĩ kwa Millicent Mocheche wa ũkũrũ wa mĩaka 20 nyina wa mwana ũmwe ũrĩa ũtuĩte itua rĩa gũcoka cukuru thutha wa mĩaka mĩingĩ ya gũikara mũciĩ ahinyĩrĩirio nĩ ũkĩa gwĩtũ tũkwa tũtũ tisa tũkwa wasichana sita na wafulana watatũ kianda kibalua ila kidogo yenye napata na nunua mahindi kidogo na wapea na skulu visi ndogo hata hivyo siwatosheleshi. Mũikarĩre wa famĩlĩ ĩno nĩkĩo gĩtũmi kĩa mũtumia ũyũ gwĩciria gũcoka mabuku-inĩ kũgeria mũnyaka wake rita rĩa kerĩ arĩ na itanya rĩa gũkana hamũrithio kĩa mũciĩ-inĩ ũyũ. Amepitia changamoto si haba ambazo zimemfanya akafikiri kurudi shule ili akaweze kuwasaidia wenzake wadogo wake. Utongoria wa itũra ũnyitanĩire na mũndũ wa wendi mwega maiyũkĩte ihoya rĩake na kwĩranĩra gũtigĩrĩra atĩ nĩ akinyanĩire kĩroto gĩake. So for us we are taking this seriously and that's why we've come. I and my friends we've decided to make sure she goes back to school. It is only 2 years. Millicent erĩgĩrĩirwo kũingĩra cukuru wa sekondarĩ wa Endereti na kwanjĩrĩria nditi ĩno kĩrathi-inĩ gĩa form 3. Ngĩribotera Inoro TV. Njĩtagwo Julius Karithi wa Mũnene.